Kido wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi. Ni urugari muingiraga ngoro mundu akayua mwiri wothe ndi kuimagini. Wendo ni urugari muingiraga ngoro mundu akayua mwiri wothe ndi kuimagini. Nyau iriaga mbia, kiiu kiriaga nguku, nyote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora. Tauti ya kireru, tauti ya njohero, wahuti ya njereke munyedi ni ukuimagini. Gatengera gari one wendo tajo hinda kuimagini. Wende wenyonaga nakame gatengera gari one wendo tajo hinda kuimagini. Nyau iriaga mbia, kiiu kiriaga nguku, nyote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora. Tauti ya kireru, tauti ya njohero, we wahuti ya njereke munyedi ni ukuimagini. Tumaga njite maithori idirio hete wendo waku wothe wothe ndari. Wendewe otumaga njite maithori idirio hete wendo waku wothe wothe ndari. Nyau iriaga mbia, kiiu kiriaga nguku, nyote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora. Tauti ya kireru, tauti ya njohero, we wahuti ya njereke munyedi ni ukuimagini. Na ndingenda kuimagini no agie nokie. Wekere oeaga gutiri ungi ungihe. Na ndingenda kuimagini no agie nokie. Nyau iriaga mbia, kiiu kiriaga nguku, nyote ria ndi nayo ya wendo noyo nginyotora. Tauti ya kireru, tauti ya njohero, we wahuti ya njereke munyedi ni ukuimagini.
mwisho ukauhibirie uhore kisi ukaguhe wendo wakwa wonewe niwe mwisho tauti ya kireru tauti ya njohero wauti ya jegeke. Oh yes, mwiroreri mwende wa tabarĩra tiĩngĩ nĩ tabarĩra ya kĩndũ waniĩ. Karibu sana, nĩ mũthenya ũngĩ na tũkwĩraga atĩrĩrĩ nĩ gũkũrehera ageni athaka nĩweyonera wa mbere ũrĩa maraina. Ũguo maraina nĩ gũkuonia atĩa? Nĩ gũkuonia show ĩrĩa ĩgũkorwo kũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩrĩ show fire nigutigirira ati ni wakorwo kiegekwo ugikena wi hau uri na taru we wamenyire tabarĩra ya kĩndũ waniĩ nĩ yaki we wamenyire ũrĩa ciũria ciũragio we wamenyire ũrĩa icokagio ni njui ni wikenagira muno na tugakena muno makiria ni ũndũ wa we gũkorwo twanĩte hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ kwa Ithaga TV na ũrĩa ũrabatara gũkorwo gĩka nĩ gũtũbuata ta mũno harĩa page ya Facebook ya Ithaga TV official niki tondu hau ũguo nĩ ũkoragwo ũkiona tũtabarĩra citũ ciũkaga rĩ ĩno ĩroka ũmũthĩ aya nĩo mekuo ũmũthĩ. Ugo thi haria Facebook utuike wa gufollow Ithaga TV official. Warikia ri uthie haria YouTube ya Ithaga TV utuike wa gusearch Ithaga TV o subscribe niki tondu wariri shuna ya kindu wania muthenya wa umuthi Rathaka TV ni yaku ri tamaka githao giki iri haria YouTube na no wirore thutha-ini no share ndumiriri no kuriki kuri andu aingi tuika wa subscribe. Imagine tondu wariri aria matuikite wa subscribe taru hena mundu gwitwa wa Boy wa Githua uria ni top fan wa Ithaga TV na ne twikite wa gutumirwo airtime yake ya shiringi 2,000 ni undu wa gutuika wa gutuma kana ku recommend andu aingi ma subscribe agatatumira screenshot iyo na o mundu mweri ni shiringi 100 airtime 100 ugatumirwo 2,000 itiguo. So uria urabatara gwika ni guthie YouTube o subscribe Ithaga TV na utuike wa gutuma screenshot icio iria uku recommend andu ma subscribe magutumira screenshot icio the highest bidder wins itiguo. Utume screenshot icio kuri namba ya rona haugo ya WhatsApp 0797440000 na waya kwihotanira airtime onawe kuringana na screenshot iria ugukorwo utumite na itikahana ne tondu cia hana na ri ndungikiheo itiguo. Yes, ririkana tabarĩra ya kĩndũ waniĩ koragwo yumagaritio ni kambuni ngothi ya wendia wa migunda. Kambuni tingi ni kambuni ya AMG Realtors niki tondu AMG Realtors ri nio mainukagia ginya muthenya wa muthenya shopping voucher ya shiringi 2,000 shiringi muno makiri mabura maya turete ma Christmas shiringi 5,000 oho makinyo uguo magatugwo na kiria giothe menda makaheo iheo cia AMG Realtors. AMG Realtors ri ureyuria ni ataka nikimekaga. AMG Realtors mendagia migunda guku bururi-ini uguo we aratwira wi diaspora wi US wi Canada wi UK wi Qatar wi Saudi kuria guothe uri na ni uraigwa ruthiomi ruru no ukorwo ukigithia na kambuni ya AMG Realtors ni amu we hau ni wonete mbeca ureyuria tiriri na riu tondu na mbeca ni maningithukumite ri ndenda kugura kamugunda tondu mugikuyu niki ni tiri ukeyuria rumari ni kambuni iriku njega ya migunda ingigithia nayo tamaka kambuni ni AMG Realtors na niguo witikia ri gugutuma nenda-ini ciao ciothe cia ukinyaniria wambite na haria Facebook AMG Realtors ona kana website yao www.amgrealtors.com utuike wa kuigithia nao ni amu mena project nyingi itiganite guku bururi-ini icigo itiganite guku bururi-ini uguo araniria nao utuike wa kwigwatira haku ungita haku ni amu ndukanareke njiaro ciaku thutha-ini ikoragia kuria wari riria riangi megwatagire cunje guku bururi-ini ni andu ega na ni andu tiki ni ndimekirite tiki uguo nawe ri marore umahorere thimu kuitukira namba yo ario hau uguo rona 0796 888 555 0796 888 555 wigithie na AMG Realtors. Ore tugwika tuguthie kwao mucii niguo tumenye metagwo atia maikanirie ri mena twana tuigana niki kimanyitithanitie niki giatumiria caguri uyu aregire gucagura uri ungi niki agicagura uyu maikaranitie niki kiu kia muguciririe uguo tuthie mucii twambe tuone kariboti kao ndaigua agwita darling waku iguaga atia gigwita darling wega muno na tuire maritwa maku na no tuire kana ni darling waku confirm oro ucio maritwa makwa njitagwo Benjamin Njagi Macharia uyu ni ndari yakwa ni ndimiendete muno koretwo nake kwa miaka igana kwa miaka 7 miaka 7 ati 7 miaka iyo 7 ri he matunda meho hena matunda ma wendo wa miaka 7 ni mariku hena kahi kahi ka miaka igana tena mwaka umwe na mieri 2
Getagwo atia kahi? Justice Macharia. Jagi. Aya, right. No twende kumenya atiriri miaka ino mugwanja ri kihiko gitiagaga miambato na mikuruko. Na tondu ndirona no munyitaine ri niki kimunyitithanagia. Ni wendo. Endo ciothe ati kimuteithitie gukorwo mukiambata na guikuruka. Ni wendo na kwihokana na maheni kado. Wina ma? Ona pini tutihithanagira pini ginya password. Ya M-Pesa winayo? Nona ke nayo. Ni tuguka hawe. No twende kumenya atiriri miaka mugwanja ya gukorwo mwenda-ine ri kaingi ni andu ni menyitithanagia no tungata fulani. Ndi ka he kanitha mutungataga he kundu mutungataga kanitha kana hathiaga atia? Etagwo ICC wimana wa bypass. Munina kahinda-ini gaka karoka wendo no kuneneha nyumba no ikwarara makahe guthii atia? No ikwarara ma. Ekuongerera tuigana? Tũngĩũka ona tũna ti tũru. Ona tũna ti tũru. Haya rĩu rĩ nĩ ũrona kama ũkũhotana shopping voucher kana rita rĩrĩ gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ? Nĩ tũkũhotana. Wĩna ma? Wĩna ma nĩ mũkũhotana shopping voucher? Nĩkĩ ũrona kagĩ gũmũteithĩrĩria mũhotane shopping voucher ĩno? Nĩkĩ nĩ thiri ĩrĩkũ ũrona kagĩ kũmũteithia mũhotane? Ndĩrĩte ĩrĩkũ rĩu? Nĩ mũwaine? Nĩ tũwaine. Kũigana? Kũigana. Wĩna ma? Haya, right. Ũguo tũtũme ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ Wanja na the other couple? Methe namba igĩrĩ kana meharĩrie gũkua voucher acio angĩ? Twĩharĩrie gũkua voucher ithuĩ. Mwĩharĩrie. Ũhoro ũcio nĩ wĩkĩra mũkonde? Ndawĩkĩra mũkonde. Haya, nĩ weiguĩra mũndũ gwĩtwo Wanja mauga atĩrĩrĩ mekĩrĩte kĩnjeci nĩguo gũtigĩrĩra shopping voucher nĩ mamĩrangira na nĩ yacoka mwena wa Kimbo gũkũ nĩ gwa Kairũ nĩguo? Nĩ gwa Kairũ. Atĩrĩrĩ Wanja ithuĩ tũkwĩharĩria ona nĩ twĩharĩirie tũke kahawa wendani twende kazi tũcemanie na Wanja nĩguo? Haya twĩharĩrie itũthiĩ rĩu nĩguo? Tumĩte Kimbo kũndũ kũretwo gwa Kairũ na rĩu nĩ ndĩramenya andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ Wanja ako wapi? Sisi ndio tuko area, mnataka Wanja? Sisi ndio tuko area, kazi lazima ifanyike. Atĩrĩrĩ tumĩte kũrĩa ndakwĩra nĩ gwa Kairũ tuoka tũingĩrĩra haha kahawa wendani hau ũguo Magunas tũikũrũka Clean Shelf na ndĩrona rĩu twĩ handũ haretwo Kasadi gũkũ nĩkuo tũrĩ nĩguo gũtigĩrĩra ikereka rĩngĩ rĩa kĩndũ wani nĩ rĩakinyanĩra na hatarĩ ũndũ ta nganja ndienda tũkorwo tũkĩaria mũno wacha sisi naeka kitu bahari yake ndio mambo inakuwa sambamba si ndio kabisa kitoigue kana mekuo hodi uko Yes, karibu. Oh, habari yake? Nzuri sana. Uko salama? Kabisa. Witagwo atia? Njĩtagwo Esther Duta. Aya, koguo na Esther nĩ ũramenya Gĩkũyũ. Esther Duta kana Mama Lucian kana Mama Amy. Gũkũ twĩkũ? Gũkũ wĩ kahawa wendani hahetagwo Kasadi. Atĩrĩrĩ, ndaigua wetwo Mama Amy. Ndiĩ kana Baba Amy kĩndũ waku ekuo? Of course, ekuo. Ati of course. Ndũkĩmwĩta nĩguo twaranĩrie. Babe. Haya. Babe. Njoo. Ate wamwĩta atia? Babe. Nĩguo mwĩtaga? Ni. Yoyo babe. Oh, babe mwenye nyumba. Jambo. Jambo sana. Uko salama? Kabisa. Anakuitanga babe? Na wewe unamuita? Babe. Haya, hapo tugeithio twere marĩtwa maku. Mimi naitwa Bill na Esther ni wife yangu na hapa tunaishi wendani na asanteni kwa kuja kututembelea. Asante. Unasikiaje babe kuitwa na Mkikuyu? Kuitwa na Mkikuyu? Najua kulingana na venye Wakikuyu wameambiwa hapa nyuma naona ni kama ni gift. Ni gift. Ni ka gift. Sasa si rahisi. Si hata unajua. Ni noma. Ni noma. Turenda ũtwĩre atĩrĩrĩ. Auga we gift. Ũkoretwo we gift yake kahinda-inĩ ka mĩaka igana in short kĩhiko-inĩ mũkoretwo kahinda-inĩ ka mĩaka igana? 5 years. Miaka 5? Haya. Na miaka ĩno 5 rĩ tumesikia ametaja kuna mtu katoi fulani. Watoi. Watoi. Miaka ĩno 5 hena ciana cigana? Matunda yake ni gani? Ciana igĩrĩ. Msichana na mvulana. Mvulana ndio first born alafu kuna kasichana kamezaliwa juzi. Mvulana ako na miaka ngapi maybe? Mvulana ako na miaka 3 miezi 2. Ama miezi 3 hapo. Miaka 3 miezi 2 haijapita 4. Najua haijapita miezi 4. Alafu msichana ako na wiki tunaelekea wiki ya 3. Wiki ya 3. Reke njũrie kĩũria gĩkĩ he mũndũ wa nyũmba nĩ ũranyita wega nĩkĩ ndĩrenda ũcokie na njĩra njega ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ kĩhiko-inĩ mĩaka 5 hatiagaga handũ mũraikũrũka rĩ na tani he rĩmwe ndakaraga ngaigua ndĩrenda kwaria Gĩkũyũ typical nĩguo anyite ũrĩa ũrauga nĩ ũkoretwo na moritũ mothe harĩ ku express yourself na nĩkĩ kĩmũteithĩrĩirie kũnyitĩra kĩhiko mĩaka 5?
asa nito ni na nyanda menyerire githweri riu na ndarakara ngoraga ndakara githweri na kiagara kara githweri riu duothe ni twamenyerire nduri warakara ukaigua ni ndirenda kwaria gikuyu niguo anyite asa ndire ndarakara nduri warakara no rimwe nigua kinini hau ni hega kwa miaka 5 ni tui andu aingi he utungata menyitithanitie nao kuna kanisa wanaendanga wanajishirikisha na mambo ya Mungu inawasaidia sana sijui manyi kuna kanisa mnaendaga kanisa kanisa ni mwili yetu lakini tunaenda kuabudu pale PAG kuabudu tunaenda pale PAG ni PAG inaitwa aje PAG majina yake full Pentecostal Assembly of God Pentecostal Assembly of God nini uliona kwa msichana Mkikuyu mama ati mama uliona ukikaa na yeye wewe unaweza ona kuna vitu wako nazo wasichana wengi hawana kuna vitu mingi wako nazo wasichana hawana ambapo zilifanya ikanivutia yeye ameficha hataki kutuambia tena kioni ile hali na ndo gatohenie leo he's very understanding ni mundu understanding compared ona damura karia no nyingine andu angi ungimurakaria no umuhure ni ona ndari ahuro na ona ritare mwe so like he's so understanding that one thing really important so caring and is loving haya before tukuje kwa understanding tunaweza taka kujua before tuende studio kwa shopping voucher 1500 kuna any of the difficulties mnapitianga kukua wewe si Mkikuyu na yeye Mkikuyu katika love difficulties mimi haswa sana mimi sijaona difficulties juu sioni mimi sioni kama ati Mkikuyu na mtu mwingine zero hakuna zero zero personally zero difficulties shopping voucher ohorore munene we mbere itu ketwambirie na andu a nyumba ni ndu wa mbeca hena ngiri imwe ngiri thatu ngiri inya ngiri ithano niona kama ukohotana shopping voucher of course eyo turathi nayo of course eyo turainuka nayo very confident besha pali niona kama uko nacio ngiri ithano shopping voucher au besha ni etikia nani ndega tulu wajeri muthuri understanding twende studio tupatane gumundu tunaweka bahari yake twende kazi bas ni wakeiguira hau hinya wa makofi uri utwira tugaga acio nio marainukia voucher na tini ndauga ni makofi mao mauga yes mwiroreri wa Ithaga TV riu no wakionera kariboti kao ni wa mamenya maritwa mao na kuria maumite muthenya wa umuthi ni kahawa wendani na kundu gwitwo Kibo kahawa wendani na Kibo umuthi ni muthenya uria tugaga atiriri na imaji turete mabura ma Christmas ni twakuona haya ndeka tukora tukigwa matha kindu gigutwa mawatho ma muthako wa Kĩndũanie na mawatho ni ati uracokia kiuria na sekondi 30 ici ciuria cia max 5 hena ciuria cia cieko iria endwa mokaga haha mbere mundu agekana cieko agathoma niki kiandikitwo na hena sekondi 30 cia gucokia kiria giothe arona niki mwenda wake areka na cieko na ici cina max 10 o kiuria kimwe oho watho ngi ni ati gutire kweherera mwendwa waku kana kumuonia na njira oro yothe akienda gucokia aja yake ni amweka uguo kiuria kiu kana kiuria kiu kia gutuika disqualified na uguo ni kuga ati ni gukorwo mugite point cianyu ithano ona mwendwa waku atacoketie uguo ni wega tukorwo tugifuata mawatho oho aria marahotana marainuka na shopping voucher ya shiringi shiringi 5,000 ira ciumagaritio ni kambuni ya AMG Realtors shiringi 5,000 shiringi 5,000 imwe igere ithatu inya ithano na mabura maya ma Christmas utuke wa kugerera harĩ supermarket weke shopping yaku na turakorwo tukigira muthako-ini muthenya wa umuthi na no wega twabe tumenye turadili na family ya mwena uyu na munyite mushinga wanyu wega twenda tumenye murenda tumwite family ya family ya Macharia the Macharias niguo Wanjiru haya tiga Jagis the Macharias haya naguo mwena tumwite family ya Musasia one the Musasia family ya the Musasias family ya
the Masharias aya me mwena uyu na family ya the Musasia One aya me mwena uyu na twambiriria na ciuria cia muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi turambiriria na atumia. Haya, niki gitumaga mwendwa waku aigue refreshed thutha wa muthenya muraihu? Niki gitumaga aigue refreshed thutha wa muthenya? Withamba. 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 Wenama. Pio. Wenama. Nduraiguika, uraigua. Withamba ona ni mwenye anyona. Akuona. Anyona kaigua kena. Akuona uguo tu. Anyona uguo tu. Okay. Thutha wa gwithamba kana tethambite? Atethambite, anyona igua anogokete, anogoka rimwe. Uguo atethambite, akuona atethambite. Kana kuona gaithambite. Anyonaga, agakena, akaingira bafu akauma akenete makiria. Hai handu harogo hau ndaiga ha kuingira bafu ri na kume mukenu ri he handu ha. Anyway, andu acio ni makoro makigwatira maxidano ne mundu gwitwa Wanjiru ni akorwo akigia mundu gwitwa Njagi egutwirite ati we kira gitumaga aigue refreshed ni kindu gigwitwo gwithamba ona kana gacai. Tuthi ku mundu gwitwo Nduta. Nduta Nduta. Nduta Nduta. Aya. Dush. Yes. Kira giki ni giaku. Giki ndurakigwa? Ndiragua. Okay. Kura twiko kwiriria mic hakuwe na kanua. Haya, kira giki ni giaku mundu gwitwo Nduta. Dush. Dush. Yes. Haya, thikiriria kiuria. Kairia karia mwendwa waku ugwitwo Musasia One endete muno kuma kuria aumite gicagi kwao getagwo atia? Ati mungithie gicagi aumeni utekumenya ni uramenya ni uramenya hari ari? Kipkaren kana Rumakanda. Gwere ate Kipkaren kana Rumakanda. Ni mwathani ku ndi niko riu no tondu ndikiwe niko ndio niko Musasia One. Musasia One. Mama yangu. Kuniko. Na naigua bethe Musasia araria akiria. Mutikeigua Githweri. Ni muthe munaririo Githweri. Turamwitikiria ria Githweri. Kule ni village ya nyumbani ambapo nimezaliwa. Na kwa tukaongerere thauti. Ni nyumbani mahali nimezaliwa. So I think Niko guess, I guess. I guess. I'm a tense. Aya, niko kuuthiaga wewe wendete. Ndiaga kwa Madam Aros. Ona Nduta. Mama aliniambia ni stage. Tutumia mic. Ati? Ndio ingine ni stage. Nilisema ni stage. It's okay, true. Ndo namba ni abete. Naona mena kana kamirigana. Timeri wiki igere. Jesus. Mena kana ka wiki igere. He, sawa. Sawa. Na ndona bare yo ni akiambia. Zero. Haya, andu cio makoro magite maxidano ni mundu gwitwo Musasia One egutwirite ati athia kwa Madam Aros. Madam Aros. Oh my God. Haya, tuthi kwa mundu gwitwo Mr. Njagi. Mr. Njagi oya Mike. Mr. Njagi Mr. Njagi Haya, giki ni kiuria giaku Mr. Njagi, no thikiriria kiuria itiguo. Ni maundu mariku matatu na kwa tukwa kuheriria mwendwa waku? Ni maundu mariku matatu? Maundu maya matatu ri ni maria metagwo characters. Characters ni mitugo. Ni maundu mariku maya matatu kana mitugo itatu utangienda mwendwa waku orwo nimo kana utangienda acenjie? Mitugo itatu iria utangienda mwendwa waku acenjie. Kuruga wega na kuhura nguo. Itatu? Aya na guthie mucii. Guthie mucii. Haya, mundu gwitwo Wanjiru nengera mundu gwitwo Wanjiru Mike. Shiro
twire mitugo itatu iria gutwirite iria mwendo waku kana ndorore kamera mitugo iria kana mwendo waku atangienda ucenjie. Okay, mitugo iria nyendeire kuruga, wendo, kumuhe wendo na kumuhumba wega kwe smart. Yeah, ndocio ni makoro makigia makithano. Na oho mugake celebrate mwakigia at least tugakiona na inyuĩ ni muragikena ni kugia. Haya, tuthie kwe mundu gwitwa Musasia 1. Musasia 1? Yes. Musasia 1 Luvai Bill Clinton Musasia 1 Luvai Bill Clinton Nona mwirori haurona hena vibe. Tamakane hovocha yathi. Nati ni ndauga. Yeni akiriguo andu macanjamuke itiguo. Itiguo rauga. Andu meke atia macanjamuke. Niguo we uratwirorera ri nawe ugakena. Yes. Kira gikene giaku mundu gwitwo Luvai na ndirakuria atiriri. Nikiheo uthikiririe kiuria. Uthikiririe kio? Kiuria. Usikize swali. Kabisa. Usikize. In 30 seconds uishirie ufikirie vizuri. Haya, ni kiheo kiriko mwendwa waku anakuhe na kinenehaga o muthenya? Zawadi gani mpenzi wako ashaikupa na kila siku na kwa kubwa? Mashallah. Nafikiria ni mwanangu Lucian. Hiyo ni nani? Ni atimwa? Mwanangu Lucian. Kila siku namuona akiwa. Kwa tukawagere thauti. Mwanangu Lucian kila siku namuona akiwa vizuri na ni ufurahi sana. Naona hiyo ni zawadi kubwa sana alinipa kwa maisha yangu. Kunizalia mtoto wa ndume, mtoto wa kiume. Uko sure hiyo ndio jibu? Umesikia swali? Umesikiza swali? Umeniuliza. Rudia swali. Shajibu. Niko sure hilo ndio jibu. Sawa, aikoni yake ya muda gwitwa douche mwehagi okoda na gatigana nake. Yes. Au ndio muthako ukagira, au ndio the tricky part. No akigwa tiruwe mwendo wa Ithaga TV ri. Ni kiheo kiriku mwendwa waku anakuhe? Itho wa Njoroge, itho wa Kimani, itho wa Njeri, itho wa Shiko. Nyina wa Muriithi. Nyina wa kiheo kiriku mwendwa waku anakuhe na gikuraga kana kinenehaga o muthenya? Ndikwenda kuthira gukura to ndikwenda amenye, no ni amenya. Kinenehaga o muthenya ni mwana yeni. Haya, ndacio ni makoro makigwatira maxi ithano. Haya, kumanagia na hao tuthie kwe modo ogwitwo tucoke kuri atumia kwe modo ogwitwo wa Njiro Shiro Shiro Mike Shiro Shiro ai we kamumeta hamwe na ini asa ke mwana na saiki ogwo watu majiko tarewera wana ndiraruta haha Ugo kenani uria tutitoka studio. Twenda andu machanga mkena kumta. Umenye ni ndiracaria muhotani ogwo mutigakora mwi hamwe mwe kindu kimwe nani ha niguo thigi caria muhotani tutihana ine. Haya, kira gikene gya kumundo gwitwa wa Njiro thikiriria kiuria. No wendete gutumberio takana? Sweetheart. Newe? Taboti. Newe? Newe. Mr. Jage, toya mic. Wendete gutumberio? Acha ni mutumia wake. No wendete gutumberio? Ndete gutumberia mutumia wakwa. No we ndwendete i? Ndenyendete ona ni gutumberia. Haya, kiuria kimo no wendete mutumberio muno takana? Shiro. She. Abijo makoro magite maxidano ni mumundu gwitwo Mr. Jage gutwirite ati mutumia wake niwe wendete gutumberio takana. Tuthi kwa mundu gwitwo Duta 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 Ihorie pia na mumenya gukinya haha andu magacindwo muihorie. Haya ndakwirete riri Duta thikiririe kiuria mwiriko niki mwendwa waku atangika? Twiriko ngorore kamera
mwiroreri no kwiriria mic kanwa-ini ndagĩthambia indo Usasia Frani ya nini? Sikia vizuri ndani ya roho. Sawa, basi mpatie hiyo roho basi. Mpenzi wangu anijua. Haya, nisho nimepata matindano. Muthako wa Kĩndũ-wa-Niĩ mwĩrĩre wa Ithaga TV nĩ gwa gũkuonia ũthaka wa kĩhiko na gũkuonia ũrĩa kĩhiko gĩko. Nona rĩu wendo andũ aya erĩ, couple ici cierĩ, ndĩrona ũrĩa mena wendo mũthaka. Gũkuonia ũthaka wa kĩhiko na oho gũgũ challenge how well do you know your partner. Ũĩ mwendwa waku na gĩkire kĩrĩkũ. Kana no gwĩtia cai na gĩtheri. Kana no kuga ngao njĩkĩra. No gwĩtia nga gũtirĩ cia mũtu. Gũtirĩ kĩ. How well do you know your partner. Andũ acio nĩ megwatĩra max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njagi. Haya, Njagi ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Mwendwa waku ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwendwa waku endete kũihũrĩra irio table room kana headquarter ya kũihũrĩra irio arĩ o riko? Endete gũka nacio table room. Endete kũihũrĩra kũ? Table room. Aihũragĩra table room? Nĩ kũihũragĩra Nĩkuo oka karehe irio nĩkuo tũihũragĩra. Mũndũ gwĩtwo Shiro? Shiro ya Mike. Shiro? Wendete kũihũrĩra irio kũ? Nyendete ndarugĩra harĩa headquarter ya irio rĩ ndĩcirehaga metha-inĩ. Kũihũra no kũihũra nĩ kũihũra? Yes, kũihũra. Wĩihũragĩra kũ? Ũtũrire atĩa? Ũtũrire wĩihũragĩra irio kũ? Ndehaga ngima yothe na mboga. Atakĩrwo ngima ĩrĩagwo Shiro. Mboga rĩ ngoka cithani ĩmwe tũgacĩra. Haya, tukiuge nĩ gĩtheri basi, nĩ gĩtheri ũrugire. Waihũrĩra kũ? Waihũrĩra kitchen. Alafu Nona nageria gũtũĩngĩca. Waihũrĩra kitchen. Ĩni, mũndũ gwĩtwo Shiro gũtwĩrĩte we irio aihũragĩra riko. Ũguo mwendwa wake angĩatwĩra atĩrĩrĩ, aihũragĩra irio riko. Tondũ Mr. Njagi ngũrie rĩ, mũtumia waku nĩ arugire gĩtheri. Tigana na ngima, nĩ arugire mũcere, nĩ arugire mũkimo, nĩ arugire kĩrĩa arugire. Oka na thaburia na thani na ici kũihũrĩra metha-inĩ rĩ, kana ihũrĩire riko arehe metha-inĩ. Nĩwona? Na nĩkĩo wĩtagwo mũthako wa Kĩndũ-wa-Niĩ. Andũ acio nĩ makorwo magĩte max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Luvai. Luvai kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku. Thikĩrĩria kĩũria. No wĩ mũtugo wa kũhera wa mbere? Nĩ wanyita kũhera? Kũhera nĩ seek forgiveness kana kũhoya. To seek for forgiveness. Naomba urudie kwa Kiswahili, hilo limenipita. Haya, kĩũria tũroria atĩrĩrĩ. Nani huomba msamaha akiwa wa kwanza kati yako na mke wako? Mashallah, swali boga, swali rahisi sana. Mke wangu ndio huomba msamaha wa kwanza. Inapiga wapi? Mutige gũkena. We, mwenye haha nĩ harĩ Maxi. Haha na Maxi twendi. Haha na Maxi twendi. Hena Max twendi haha. Tajira mũtongoria mũcoke mũke haha mũgwe. Aya nao magĩcierĩ. Hatutaanguka. Tutajikaza sana. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra Max ithano nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Musasi 1 mũndũ ũgwĩtwo Nduta nĩ egũtwĩrĩte nĩwe nĩ woheraga wa mbere na atumia aingĩ by the way na tũtirake atĩ nĩ ithuĩ tũheraga twa mbere. Iyo nayo nĩ mũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ndikwaria mũno ndikahũrwo nĩ athuri. Kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ. Shiro twacoka kũrĩa atumia Shiro kĩũria gĩkĩ ũthikĩrĩrie kĩũria. Haya, no ũteyohaga na tũmĩeke o tuothe twĩyumagĩria? Nĩ sweetheart. Wĩna ma? Ai, wĩna ma? Aya, okorwo nĩ akĩgĩa hagio kwandanagia wachana na yeye. Aya, ndũcio nĩ megwatĩra max ithano. Shiro, mũndũ ũgwĩtwo Njagi ona mweke o wothe. Kĩndũ ta kĩragũthekia nĩkĩo ũratheka. Nĩkĩ? Mr. Njagi tirĩ mweke wothe arekaga. Wĩke atĩ.
kanini uguo akaituka na kiria ando jeni megwatira max ithano tuthi kwi mundu gwitwo Duta Duta thikiriria kiuria Duta Yes. ona gikiri haya thikiriria kiuria no wendete tumaundu twa naihenya chap chap Of course, ni njiragwo ni ndikururagia. Of course ni Bill. Njiragwo ni ndikururagia. Ni wekaga mathanga. Kwate kama ikukwiriria mic kano-ini nduraigwika. Ni Bill ni njiragwo ni ndikururagia ni nyendete gwika kahora. Kila saa no kunjerithiria. Of course ni. Of course ni tinie. Haya. Mutiragenia ni muragea muno. Ambia kuboeka. Hasa tukaboeka just the beginning. Mundu gwitwo Musacia One tuma undu chap chap. Na ihenya. Chap chap. Ihenya. Handu hothe ihenya. Handu hothe ihenya. Acha. Ti handu hothe. Quickly. Very fast. Very fast. Mudo gwitwo Musacia Musacia One ni wa maundu ma quickly ihenya. Haya. Ina Dutani na theka muno. Kauma na copy. Oya Mike. Kauma na copy cia aja nawe. Hasa ndio. Musacia. Musacia. Aushidangi hapo? One touch. Fafa. Pesa, tutafute mambo Tutafute pesa. Okay. Enyewe. Nani aikora ndo amena kana ka wiki igiri na me haha. Chap. Aya ndocio nimegwatira max ithano. Tuthi kwi mundu gwitwo Mr. Jage. Iki ni kiuria giaku by the way kia mwisho kia max ithano. Uthikiririe kiuria. Uthikiririe kiuria. No utahunaga na ihenya gatagati gaku na mwendwa waku ati makaingi tinda yakinyitwo ni ng'aragu. Ni mutumia. Sio? Oya Mike. Nyathenya ya cio tukakora ngiria nie. Kana nguku ya broiler. Ayaya. Taruri. Mr. Jage. Ngaragu na Wanjiro nego thumburaga. Acha thumburaga. Ngai ni aheaga tu. Ni akuheaga. Akuhe nayo kamuhe. Ngamuhe. Aya, ndocio nimegwatira ndocio nimegwatira max ithano nyamu Mr. Jage ndari aga cia kuigana cia kuhonia mutumia wake ugwitwa Wanjiro. Wanjiro ni ewe taru we mwendo Ithaga TV gatagati gaku na mwendwa waku ri inywe muri inywe riri no nyitagwo ni ng'aragu kaingi no tahunaga na ihenya yani kana no hutaga na ihenya twaririe twire haria nerere cia ukinyaniria okwo ni Facebook na muno YouTube by the way na ndrenda by the way itariganirwo go shout out mundu gwitwo Mother Duta etaga mundu gwitwo Mwaura Mother hare mwena wa YouTube ni top fan wito muno makiria ndenda gutambura mundu gwitwo Mother Duta ni amundu agaga go comment show ciothe cia kindwani haria YouTube na show yukite ni tuonete request ciaku ni ukoretwo gitia kindo na show yukite twaya gwakorwo nawe show-ini tugakorwo tugika nawe show muthenya ucio
na ugakorwo nawe ukioneka live na nitugakunegereria kiheo giaku uguo ni gukorwo kiaririo ukorwo kineana namba yaku haria mwena wa YouTube niguo uke show ya Kĩndũ-wa-niĩ wamukire kiheo giaku uguo ni twatambura Martha Nduta haria YouTube ni undu wa gutura akomentaga alaikaga na ni top fan uguo nawe ungenda kuhana ta Martha Nduta wamukire kiheo giaku na uke haha live kwirorera show igithie na mbere tuika wa comment haria YouTube ya Ithaga TV tafaritha-ini ya Kĩndũ-wa-niĩ o like o comment ni tukuona tugukorwo tukiona ndumiriri yaku hindi ciothe turacithoma haya ni tukurikitie hau ha ng'aragu no hende na kiuria kia mwena uyu no Msasi wana. ni musasi Of course, ona mwiri. Haya, tuthi kwi mundu gwitwo Musasi One kiuria giku kia mwisho kia Maxidano. Uthikiririe kiuria. Musasi One. Kiuria iki ni giaku. Uthikiririe. No utari fan wa mathaa ma rucini. Mathaa ma rucini ni mathaa mako. Asubuhi. Nani si fan wa masaa ya asubuhi? Hakui fan masaa ya asubuhi. Sio fan. Sijui kama nitakuwa nimepata vizuri lakini mke wangu sio fan. She's not fan. Asubuhi she need time to rest. Ikifika ni asubuhi anasema yeye amechoka, amelala usiku kabisa, anataka kupumzika. Hapendi mambo ya asubuhi. Bibi yangu hapendi mambo ya asubuhi. Mke hapendi mambo ya asubuhi. Zimani hiyo kitu, zima hiyo kitu. Hey, Dush. Oya tugereria mic. Niguo katigwo. Tiguo. No. Hatire. Tuira hatire. Alituambia hakuna. Hakuna mtu apendi masaa ya asubuhi. Alisema amekuconfuse hapo amedanganya. Nduta. Alianza lini? Hebu muulize alianza lini? Kutoka lini? Ukaanza kupenda masaa ya asubuhi? How? Aje umeniacha bumbwazi. Nduta, kumari. Kuereria mic. Mbona nichomea? Hapendi masaa ya asubuhi. Alijua ndio maana alisema hakuna. Alijua. Ndio maana alisema hakuna. Last I checked hakuna. Esther hupendi masaa ya asubuhi. Haupendi. Mutazia, wewe munikia siri. Acha tuanike. Acha tuyaseme. Ya changamke. Hapendi asubuhi. At least sasa amejua. Anyway, siku anajua but sasa nimejua. Nduta ni anatohenia. Hapa anadanganya. Nduta turiria atiriri. Oerere ni fans. No rugo kinya haha ri. Ithe Musasia anyway. Haya, andũ ni makoro magite Maxi ithano. Kumanagia na hau turaingira muthako wa ciĩko na turambia na family ya The Macharias ni amu twakorwo tukirikia na family ya The Musasias. The Macharias karibuni sana. Karibuni sana. Umoke mwena uyu ucio ungi mwena uyu ungi. Ndio kwenda kwambia, no kwenda kwambia. Haya, ugo Mr. Jage ni wokuya mic. Ni amu ugukorwo gicokia kiroro na gikana ciĩko, okay? Haya. Kengwire hena ndito na hena huthu. Hena ndito hena huthu. Kwa tuko rugama haha uguo. Yana haha uguo. Warikia guthoma nyandukagwe sorry. Nyandukagwe. Haha. Hau, yes. Thoma kira kiandikitwo warikia guthoma unengereria niguo nyone niki ureka akorwo ni utaire kariko na tutiramenya wata kwambia gwikanya mutari tuona guku thino ii warikia guthoma unengere hapana hata ashasema we disqualify that umesema so we disqualify that lazima uchukue ingine tondu ni wakorwo kiuga niki kiandikitwo ndogie ni kuga niki kiandikitwo yes wagie ni gwikana ciiko utekwaria no menye ndukania mwenda waku ni amu wamuonia no to disqualify oringi ndogie ni gukorwo kiuga haya
Mundu gwitwo sekondi cia 30 mundu gwitwo Wanjiro na gutire kuhuthira kanua kana ciiko cia kanua cirambia thaa ici na ni max 10 na ni kindu kiu Jage ugacokia reka ucio ni thabuni mai sekondi no irathie marashi maguta wekuha mai mai wethamba na sekondi 30 cia thira negera Shiro Mike munegere Shiro na ciiko cikoragwo ni kiu kana niki uguthomete ki Uthomete gwithamba ai uguthomete gwithamba bafu gwithamba bafu gwithamba gwithamba anyway ona korwo no gwithamba ri gutire handu uga gwithamba he kwandikitwo bafu ona no muthondekere ona kau nyumba kau uguo waingira thiini ri ugethamba ru kuu uguo ciiko haya negera no ratigwo na mic andu acio makorwo magite max 10 haya mundu gwitwo Mr Jage na wewe gaku utuke wa guthoma niki kiandikitwo warikia utuke wa kunyonia umenye ndukonie mwendwa waku ni amuaya kumuonia no to disqualify kiuria kiu Shiro anything can happen tajaru ya mage gwa ciere na kiagwe giki agie giki ehe we agie tembere bado aya na sekondi cia 30 cirambiriria thaa ici no hata guthoma ndirikuwa na hata guthoma no hata guthoma no amenya niki aya aiko no amenya niki ni sawa sekondi cia 30 cirambiriria thaa ici mutirima sekondi no irathie na kwina vocha guka mukuru kwina vocha ya shilingi 5,000 cokera ringi jone kuinamirira guka mutirima nona mutirima ni hakwa ika maita maingi Mr Jage nginya mwenda wakwa amenye niki ureka kuhanda na Mr Jage uririkane ugire ni amenya niki athoma na sekondi cia 30 ni cia thira ke mundu gwita Wanjiro ututhomere niki kiandikitwo hau kuwereria mic kanwa-ini utwire niki suru porridge handikitwo na Gikuyu na Githungu porridge no ni turie Mr Jage kana amenya niki kiandikitwo twira ni ame na ni tugire uko nduramenya niki kiandikitwo uge ndwika atia ndonamenya ama namna gani haya mtikaigwe kimaka kuri ona iheo na ine wena no mugwe buko ni munyitanire tucokerere ro ringi haya family ya the Jages cokerere haha tuingire family ya the Musasia ones Ladies first. the Musasia one karibuni hena ndito na hena huthu Waigwa ni kawi. Haya, Musasia, si ushaelewa? Kabisa. Bas. Umenye ndukamuonie, umenye ndukamuonie. Ha tondu ine mutukoragwo turi andu aria metagwo fair and very fair. Tondu ngiri 5 no imagine ngiri 5 na riwa riri. Haya, na sekondi cia 30 mundu gwitwo Dush cirambiriria thaa ici. Musasia ukauga niki? Unasema ni nini? 30 seconds? Gima. Namenya? Haya. Namenya ni ngima. Ngima kwandikitwo. Hii Musasia, sioni ukipata. Hii yenye unachukua hapa? Sioni ukipata. Hii na hii huwezi pata. Kuna nyuki hapo. Utafanyaje nyuki? Au umechukua moja ama mbili? Moja. Haya. Imagine upate pa umeandikwa nyuki.
Utafanyaje kama nyuki? Utaanza wapi kama nyuki? Utaanza wapi? Mama. Wish me luck. Wish me luck. Wish me luck. Sioni kama atapata, lakini acha nijaribu. Sekunde zako 30 zaanza sasa. Blanketi, shati, bedsheet, blanketi, pillow, kulala, kuamka, kuomba. Unaweza tumia njia nyingine. Towel. Unaweza tumia njia nyingine. Koti, shati, jacket, kulala, shati, apron, pillow. Usitumie mdomo. Blanketi, Na sekondi cia 30 ni ciathira. Musasi wangu. Sabi ulikuwa unafanya nini? Ameshindwa kupata night dress. Singefikiria ungefanya hivi. Ama on point. Ama on point. Ungeni point ama unifanyie hivi. Nimemwambia wewe. Sasa ukifanya hivi Musasi yako umeshinda ukirudia jambo moja. Umeshinda ukifanya hivi. Hivi. Kulala, blanketi, shati. Kuna wakati nilimpoint. Kuna wakati point. Ungefanya hivi. Mke wangu umeniangusha. Okay. Ama ungetembea na njia ka sexy dress, ka sexy hivi kabatika hapa. Musasi inakuwa refu au mafupi? Aya, Thank you. Akora kwa gekara yuka na gakuhi. Gekara yuka na gakuhi. Kauka night dress kau ekiraga. Kana komaga na thuti ya Mungu. Nikega. Analala na suti ya Mungu ama? Nikega. Night dress ama suti ya Mungu? Nika night dress kazuri. Ni kazuri. Kafupi? Mara mingi sina kazi mingi sana. Kazi mingi sana. Turarehero iheo ni murekereria wa mitambo wa Ithaga TV mundu gwitwo Carol Ashley na ni wakiona ena mathagu moko yamu arorete kumbuka na Carol no wareke ithagu rimwe haha thi yango ithia mathagu atiga mathagu goko aya icio ni iheo cia kuma AMG Realtors tunyite ogeni tambe tukoro tukimenya maumirira haya the Macharias marina point ginege marina point 20 Now the Musasia 1 marina point ginege ni makoro makirwa bara ya matire na 50 matinagia ciothe matire na ithano matinagia kamwe matire na 20 kana matire na 10 matire na marina point ginege marina point 30 Oho ni kugate family ya the Musasia 1 ya shirigi egenege shirigi idano tunitoka ni family ya the Macharias karibuni sana karibuni sana kai habere na mic ukana mic na reke tukoro tukiwa kuma kuri inywe twambitie na we mundu gwitwo Shiro na njira nguhi sekondi 20 utire wakoro kigwate guka kwa Ithaga TV ni werorerwo ni akimakiri ma Kenya mamilioni ma Kenya ni marakwirorera wakoro kigwatia no utaro wigi kihiko njiguite wega na guku ndigutira guka ona kamugunda no guku nguigithia kundu guothe kimaundu mothe tutukana na ku barabara guthingi meraga na matwin Ithaga TV ni ndakena muno ona guku ndigutira ringi ni nguko ringi wow fantastic adosho ndo mainukira na iheo tumahorira ruhe abonyite imagine utire kurirwo na iheo cia kuma kambuni nyita iheo icio cia kuma kambuni ya AMG Realtors cokera ihari ogwo tunyitioga ni family ya the Musasia the winners sawa nenda vandu vatama yanza uninde na njerere titi karundo yanza uninde
Kegwire kunyitanire gukui. Na niguo moni na hinya wakwa no mwenda kunina nginya makiria. Haya, tuige kuma kwe mundu gwitwo twambiririe na mundu gwitwo Nduta. Nduta, wakorwo kigwatia guka gwa Kĩndũ kwa Ithaga TV urerorwo ni mamilioni ma Kenya muthenya wa umuthi na ati ni nyumo inokia shopping voucher ya shilingi 5,000 na mwayumia muka nginya na kana ka wiki 2. Ndi ngenete muno ndina gikeno. Mike Ndina gikeno muno nikuonekana TV-ini na gukinya haha. Ni ndagia fan. It was exciting. Na niĩ ndenda kwĩra andũ mendere go subscribe na mũtĩtage. Ona ko tũtirũgamaga haha mũgatwĩta tũgakorwo kĩrĩa etagwo atĩa magũchia. Thank you so much. Haya, utaro wĩgiĩ kĩhiko. Niĩ nguga kĩhiko nĩ marriage work. Mũndũ ndakana kũhenie marriage work na no matter umete ko Mĩgĩkũyũ kana no marriage work. Very nice. Ngo kana gatika urerwo reta bonyite riri. Imagine. Gĩciria nĩ kũreira nja. Nĩ mũkũmenyete. Na kĩmũcacia wanu rĩ. Ndendo heane ũhoro nyitĩte kaka. Imagine take. Sasa tupe habari. Tupe uhondo. 5,000 Imagine. Kenya shillings. Yes. 5,000 Kenya shillings. Voucher. Imagine. Christmas. Yes. Budget yako ya Christmas ishapangwa. Christmas. Imagine. 5,000. Yes. Thank you so much. Thank you so much. Haya. Twere wakorwo kĩigwatia guka kwa Ithaga TV tabarĩra ya Kĩndũ Nati nyinyi ndo mmepeleka nyumbani shopping voucher ya 5,000. Hapo umeenda mbio. Sitakushika vizuri. I know you are lost. Yeah, I'm very lost. Wakorwo kĩigwatia guka kwa Ithaga TV. Nimesikia haja kukuja kwa Ithaga TV. Yes. Kipindi cha Kĩndũ na utaro waku wĩgiĩ kĩhiko, advice about marriage towards our viewers. Mimi nasikia tu fantastic kufika hapa juu this is the first time mimi nasimama mbele ya kamera. Sijui na feel aje but najua nasikia poa. Venye na feel sijui, najua wewe uwezi nielewa but mimi najua nasikia poa. Najua ule kwa viatu ndio najua venye zinamfinya. Mimi na feel tu poa. Naona nimeenda na voucher home. Hii ni 5,000 bro, sis. Hii ni 5,000 na sasa ni Christmas kumekauka. Hata sijalipa rent. So ile pesa yote ningenunua shopping manze naenda ku shop na hii. Nasema asante sana. Thank you so much for you guys for organizing such an event. Na about marriage naweza sema hivi. Kitu moja watu wanafanya kama kosa moja wanafanyanga na ni mnaenda kwa marriage alafu mnaanza kuishi kama husband and wife. It will never work. When you live like a husband and wife, it will never work. Let me just tell you the truth. Ishini kama marafiki. Wow. And mimi saa hii tunakuaga na mabeste, tukikaa nao hivi wanasema mnafanyaga aje. Ni kama ndio mmeanza. Sababu mimi naishi naye kama rafiki yangu. Wow. Just live like friends na ita work vizuri kabisa. Nice. Watu wache my emotions na my attitude. Kabisa. Na kitu moja basi kisha mnacheka. Mnacheka. Hizi mashida za dunia haziishi. Shida za dunia zitakupata tu. So usikuje kwa nyumba umekasirika umetoka job. Kama ni hizo makasiriko peleka job. Peleka wapi huko enda tolea huko nje stress. Kuja kwa nyumba ishi na bibi yako kama rafiki. Kitu moja watu unasahau duniani. Kitu moja watu unasahau kwa marriage ni Mungu. Weka Mungu mbele. Yeye ndiye alituumba na yeye ndiye alijua utaoa nani. So wewe mweke mbele na hata kama hujaoa atakutafutia mtu mzuri, atakuletea mtu mzuri kwa macho yako. Na usikae hapo atungoje Mungu akuletee tafuta mtu mzuri. Wow, fantastic. Juu pia mimi wakati niko kijana Subaru ama barubaru watoto wangu walikuwa wananipea pressure. Tutafutie mama mzuri. Tutafutie mama mzuri. Najua kama kuna kitu watoto wangu watafurahia wakishakuwa wakubwa. Niliwatafutia mama mzuri. Wow. Mama naye niliwatafutia. Mama. Hey Dosh. Oh my god. Oh my god. So
Nitasema asante, sitachukua muda mwingi. Yes. I think ningekuwa pastor. Natumai. Unatumai. Natumai. Natumai. Asanteni sana. Thank you. I'm going home with the voucher. Thank you so much. Fantastic. Shika. Na mwamukiri heo cia kuma kabuni ya AMG Realtors aria mendagia migunda. Tumahore na makofi. Shokerere hau uguo. Yes. Kuma uko kwa Ithaga TV turakwendithiria mahinda mega. Ni tucemania muthenya wa rucio twina mundu gwitoga Turu wa Njeri tabarĩra-inĩ ya Enjoy Legit ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thinacara o nginyagia muthenya ũngĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui, ndirĩ ndĩracenjia no nĩ yes Wanja wa Wambui. Tumare bye bye. Yanza welinde mama wechunge nenda bandu bokusaba. Yanza welinde mama wechunge nenda bandu batama. Yanza uninde na njelele titi kalundo. Yanza uninde na njelele titi kalundo. Faida omwana inyanya omwana mabele omwana indumbu. Yanzo mundara bukati Kindu wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi.